Nĩ ndũgamano ikoretwo ho kwa ihinda igikuruhania ikundi igĩrĩ iria irũagĩrĩra mũgũnda wa eka 343 mwena wa NAIVASHA ikĩrũĩra mũgũnda wa Ndabibi. Na ũmũthĩ mũcirithania igoti-inĩ rĩa NAIVASHA UNICE nĩ ateyanĩirie cira ũrĩa ũrahandĩtwo igoti-inĩ nĩ kambuni ya Ndabithi Farmers Company makĩenda maheo watho wa igoti nĩguo maingĩre mũgũnda-inĩ wa Ndabibi mwena wa NAIVASHA. Ilianzwa 2012. Kesi imefanywa na document ziko hapo, wanarudisha appeal, tunawashinda. Mpaka dakika mwisho sasa waliweza kuingia hapa na kukuta wenye walikuwa wamejenga na kuwafurusha. Agĩteyanĩria cira ũyũ Kelly oigire igoti rĩrĩ rĩtirĩ na ũhoti wa kũheana rũtha rũrũ amu cira wĩgiĩ nũ mwene mũgũnda ũyũ nĩ watwithanirio mwaka-inĩ mũhĩtũku. Na tumepewa kila kitu na serikali, yani koti imetusaidia sana, na shukuru kwa serikali kwa koti. Tuko na vile kesi imekatwa na shamba ni yetu, lakini bado kwa sababu ni wajaja wanaweka kesi ingine alafu inaenda miaka ingine 3 wakiwa wanalima tu. Ũndũ ũyũ ũkĩte ciumia nini hĩtũku thutha wa gĩkundi kĩa nyanake na amwe arũgamĩrĩria kambuni ĩyo ya Ndabithi gũikio ngono nĩ kũingĩra mũgũnda-inĩ wa eka 5,000 na gũthũkangia indo cia mamirioni ma mbeca. Na oho kiumia kĩhĩtũku director erĩ a kambuni ĩno nĩ maikirio ngono nĩ ũndũ wa ũcogeri, ũthũkangia wa indo na ungumania kũrĩa mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya NAIVASHA thutha wa gũkinyio igoti-inĩ. Haiti watu kuja kusema shamba ni yao na hawana document hata moja. Sisi kabadhi zote tuko nazo, tumetembea mpaka ofisi ya serikali, bwana DCC anajua hii maneno, OCBD former mwenye alikuwako anajua hii maneno, lakini sasa juu hatuna title deed. Mtu akija huwezi kuja kustaki mtu ati analima shamba lako. Itua rĩa igoti rĩaheanire amemba mwana mwĩrĩri land company nĩo ene mũgũnda. Itua rĩa igoti rĩaheanire amemba mwana mwĩrĩri land company nĩo ene mũgũnda wa eka 343 ũrĩa magũrire kuma kũrĩ rũhonge rwa ADC mĩaka 26 mĩhĩtũku na makĩrĩhĩra mbeca ciothe. Na ndũgamano no yarehirwo nĩ atongoria amwe arĩa macongagĩra mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũgũnda ũyũ makĩũria thirikari ng'ethanĩre nao. Serikali tunaomba hivi kwa sababu mna nguvu na ukweli umeonekana na shamba ni letu, mtusaidie tupate title deeds ndio tukija hapa tuko na haki ya kusema hii ni right yangu. Nĩ mũrĩtie mũingĩ wĩtheme tũrĩa nĩme tũrĩa tũrendia cia mũgũnda-inĩ ũcio cia imwe ikĩendio ciringi 15,000. Oho ene mũgũnda ũyũ moigĩte nĩ meharĩirie kwambĩrĩria ũrĩmi mũgũnda-inĩ ũyũ na kũũkomborithia kũrĩ mũndũ ũngĩ ũhũthĩra. Wanaitishwa 15,000 ati hiyo ni ya share. Kwa hivyo jambo hilo ndilo limefanya na sisi tukuje tuonyeshe ya kwamba sisi ni kisheria ni sisi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kiruba.